na baba akabogo ketaga wate kweli riu ritapifikiririe Kamau akodira hiya Kamau iyo muthenya uria mundu gitwo Kama arehithagio kuria bunge ri arimagarite ndu marekete tugoti twa green na undu mwe wa mwanya muno ri tugoti tu ni turarehire thina kuria bunge speaker araugire ndakana mone na tuo ringi ndio niki speaker uyu watangura ri ati matikanekire nguo icio cia green ringi Ninganaga South Africa marema au kana kiama gake mekiraga nguo ciake cia red etiguo herangi mekiraga na tutigio hinga tondu riri Kamau miaka igana na mithiru ri hindi akawanjikwa atuikire mubunge ri andu ra mokire bunge mokira na tai cia yellow aguka kwihiti I remember very well nigucoka gucira wa mwega ta wamo murataguo John Kiario wadagureti South no orerire speaker atia mekirite nguo cia kiama nona hindi akawanjiko hotire ithe matishindana na mundu wa Jubilee ithe ndakihotire gitagati-ini ga tamu kwari tariu thutha muthuri uria witagwo Koinange gukua uhuruka na kore hinde-ini tariri ona aka bunge ri aria mamumagaririe ri na nĩgetha mundu athecarie mbica mekirite tai cia yero nigukirwo atiriri mundu wothe ndakanoke na party colors kuria bunge no riu ndure rakenia no riri Kamau gutinie hanini na tikuheria niri utagakorwo wirikite kindu kihana gia party colors tondu party colors ni nyingi ugikira tai ya blue ni Wiper ogekira tai ya red ni Wiper ni Jubilee ogekira tai ya yellow ni UDA ogekira tai ya green ni DCP bas riu ri ona ndure kungenia muno na mheshimiwa wa Ngotho ri araumire kwa Olkarau na ngari ya matatu ndanoka na mirao aroire matatu na ndiamenya ni sako eriku iyo iramukuire arokire na matatu kuma Olkarau nginya Nairobi akinya gwa rakia mukiro ni atongoria aratwarwo bunge arehitithio hau neho John Kiarie mubunge wa Dagoretti South murata wa gite kia mbere wa Njoroge wa Githinji arerire speaker wa bunge aya mehumbite nguo cia kiama speaker rauga ndakana mona ringi uguo Rubani matioke na green matikane hubio uguo niguo speaker ngoro ni watho gwikirwo bunge ri wikirwo kuri mundu wothe ni wanyita ii ndwakorwo we andu amiru ri ni mena ihoya page ni mathondekete igongona ria mitha ria kuhoera mira nona andu akuria kundu gwitwo miru ni ndamona ni arata kwa muno ni mara igatiriri ni maretana na iguru ni maretana na iguru Ngai ahonokie mira mena igongona inene kuria Maili Tatu Stadium Igembe mweri nya wa kenda to seek divine intervention tondu maraiga mumera wa murari ni urahana to ngehuka na riu marenda gwitia uteithio kuma na iguru na muro uyu ni urahurwa muno mumera ucio riu muthenya ucio mira igatuo ithio na igongona-ini to seek divine intervention marenda Ngai oke na ndagatumane ateithie andu ateithie mira koguo no tuthi na murati na handu uhoerwo ndikioi tondu murati wa kwendio murati na ndwagire ukorwo wa biashara murati na ukorwo wa kora itagwo ndathimi riu ri ndenda undiga na athuri atatu na mathia mari atatu ta mahiga matatu ma riko Chairman Mufuri MD Karori na Macharia CEO acio